Luke 19. Luka 19 muhari wa kenda. Jesus said to him, "Today salvation has come to this house, because this man too is a son of Abraham. For the Son of Man came to seek and to save what was lost." Jesus said to him, "Today salvation has come to this house, because this man too is a son of Abraham. For the Son of Man came to seek and to save what was lost." Nake Jesu akimwera atiri, umuthi uhoro wa kuhonokanio ni ukinyite nyumba ino, ni undu onake ni muru wa Ibrahimu, tondu riri muru wa mundu okira gucaria na kuhonokia kiria kiurite. Give God praise. Ngai ugoci. Hallelujah. Hallelujah. Today you are the chosen one. Umuthi ni ore muthure. You are the ordained one Ore mwamure by the Spirit of God, ni roho wa Ngai, so that you obtain grace today. netha mukire tha cia Ngai umuthi. Give glory to God. Ngai riri. Obtain the grace today. Amukira wega wa Ngai umuthi. You need grace today. Wataitio ni wega wa Ngai. Hallelujah. Hallelujah. You need to obtain the grace today, Wataitio ni kwamukira wega wa Ngai umuthi, so that it can help you, nigetha uguteithie, can assist you uguteithiririe at this hour, ithaa-ini riri, at this time. ihinda-ini riri. Give God glory. Ngai riri. Nataka uambie Bwana, Ndenda wire Ngai, ambia Bwana, wira Ngai, nipokee Yesu, nyamukira Jesu, pokea roho wangu, amukira roho wakwa, pokea roho wangu, amukira roho wakwa, wokovu wako. uhonokanio waku ri, Nahitaji wokovu, nibatetio ni uhonokio, pokea roho wangu amukira roho wakwa, in the name of Jesus. thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. This is the time Rĩrĩ nĩ ihinda when Jesus of Nazareth, rĩa Jesu wa Nazarethi, when Jesus was walking, rĩa Jesu athiangaga, he entered in a place, akĩingĩra handũ in a certain town thĩinĩ wa taũni-ina of Jericho. ya Jericho. Give glory to God. Ngai riri. Hallelujah. Hallelujah. In that town, Thĩinĩ wa itũũra rĩu there was a certain man kwarĩ na mũndũ ũmwe, who was a chief, arĩ mũndũ mũnene, a tax collector. mwĩtia wa mbia cia igoti. She never knew God. We ndoyaine na Ngai. She had not established the relationship with God. We ndagĩte na ngwatanĩro na Ngai. Give glory to Ngai God. riri. Amen. But when Jesus entered into that place, No Jesu aingĩrire itũũra rĩu rĩ, when Jesus came in that town, Jesu nĩaikinyire itũũra-inĩ rĩu rĩ, he came in the house of that tax collector, akĩingĩra thĩinĩ ya nyũmba ya mwĩtia wa igoti ũcio, Zacchaeus. Zakayo. Give glory to God. Ngai riri. When he entered into that house, Na aingĩrire nyũmba ĩyo rĩ, he spoke a word of prophecy. akĩaria kiugo kĩa ũrathi, He spoke a powerful word. akĩaria kiugo kĩna hinya. Amen. Today you need a powerful word. Ũmũthĩ wataitire kiugo kĩna hinya, A powerful word. kiugo kĩa hinya. Amen. You need a powerful word Warataka kiugo kĩna hinya, to separate you nĩgetha ikwamũranie with all evil. na maũndũ Yes. mothe moru. You need power. Ũrabatara hinya. Give God glory. Ngai riri. Amen. Nataka upeane roho yako. Nĩndĩrenda ũnengerane roho waku. Usitoke huku Ndũkaume kũndũ gũkũ vile ulivyoingia. ũrĩa ũkire. Peana roho wako. Neana ngoro yaku. Jesus entered in that place. Jesu akĩingĩra handũ hau, He spoke a word. akĩaria Amen. kiugo, He spoke, akĩaria today ũmũthĩ salvation has come in this house. ũhonokio nĩ ũkĩte thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Today Ũmũthĩ the salvation ũhonokanio has come in this house. nĩ ũkinyĩte nyũmba ĩno.
Give God glory. Hega iriri. Today you need the salvation of God. Umuthi watohonokio wa Ngai. You need the visitation of God Urabatara ishara rya Ngai. in your families, Thĩinĩ wa family cianyu. in your houses. Thĩinĩ wa nyũmba cianyu. There is an important, Kwĩna bata. Kwĩna bata. God visitation to come in your house. Ishara rĩa Ngai rĩũke nyũmba-inĩ cianyu. Allow God to visit you. Ĩtĩkĩria Ngai agũcerere. And church, I'm praying for you Na kanitha ndĩramũhoera. that God may visit you. Ngai amũcerere. This word Kiugo gĩkĩ is for the people who are claiming for God. nĩ kĩa andũ arĩa maramatha Ngai. Who are claiming. Arĩa mareta Ngai. This word Kiugo gĩkĩ is for the people who are claiming the miracles of nĩ God. kĩa andũ arĩa marahoya ciama cia Ngai. Those who are claiming. Andũ arĩa marahoya. The only way, O njĩra no ĩmwe. open a door for God. Hingũra mũrango wa Ngai. Open a door Hingũra mũrango. for God in your family. Nĩ ũndũ wa Ngai family-inĩ cianyu. Hallelujah. Haleluya. Na hata kama hamjaokoka nyinyi nyote kwa familia Na zenu, kwa inyuothe family cianyu mũtuonokete-rĩ, you can become a way for God. we no ũtuĩke njĩra ya Ngai. You can become a way for God We no ũtuĩke njĩra ya Ngai to visit your family, ya gũcera family cianyu. to arrive in your family. Nĩgetha akinyĩrĩre family cianyu. When Jesus entered in that house, Na Jesũ aingĩrire nyũmba ĩyo-rĩ, that man was not delivered. mũndũ ũcio ndakũrĩtwo. He never knew God, Ndoyaine na Ngai. but Jesus is saying No Jesũ nĩaroiga, he is the son of Abraham. we nĩ mũrũ wa Ibrahimu. He is a son of Abraham, Nake no mũrũ wa Ibrahimu. meaning Nĩ ta kuuga he is the seed of promise. nĩ mbegũ ya kĩĩranĩro. But he is not delivered. No ti mũkũre. Hajakiri, Ndaumbũrĩte. hajaokoka, Ndahonokete. ni mwenye dhambi. Nĩ mũndũ mwĩhia. Hallelujah. Haleluya. But he is a seed. No nĩ mbegũ. He is a seed of God. Nĩ mbegũ ya Ngai. He belongs to the loyalhood We nĩ wa ũthamaki of Abraham. wa Ibrahimu. So he is a seed of God. We nĩ mbegũ ya Ngai basi. You might be sitting here No korwo ikarĩte hau. and maybe you are a seed of God. Na rĩngĩ mbegũ ya Ngai. Kunao ni mbegu za Mungu, Kũrĩ andũ marĩ kuo nĩ mbegũ cia Ngai. lakini hajaikiri, No ndarĩ aumbũra. hajaiokoka. Ndarĩ ahonoka. Hallelujah. Haleluya. This is a message for you now. Ĩno nĩ ndũmĩrĩri yaku rĩu. Where God is saying, Harĩa Ngai aroiga, I came to seek ndokire gũcaria and save those who are lost. na kũhonokia arĩa morĩte. Mbegu ya Yesu, Mbegũ ya Jesũ, every seed of God mbegũ yothe ya Ngai that is not delivered, ĩrĩa ĩtakũrĩtwo-rĩ, you're just lost, we no kũra ũrĩte. but you belong to the house. No ũrĩ wa nyũmba. You belong to the house. We ũrĩ wa nyũmba. That is what I want you to Ũguo understand. nĩguo ndĩrenda ũtaũkwo. Hallelujah. Haleluya. Unapea sifa. Mwathani agocwo. Hata labda unaweza jifinyiria, Ona rĩngĩ no ĩhinyĩrĩrie. labda useme Rĩngĩ uge, ai, mimi sijui Mungu, niĩ ndioine na Ngai. sijaiokoka, Ona ndirĩ ndahonoka. nitakubalika. Nĩngwĩtĩkĩrĩka. Give them seat. Mahaitĩ. Very at a high speed. Very speed. Na njĩra na ihenya. Give glory to God. He Ngai riri. You might be a seed of God We no kũrĩ mbegũ ya Ngai. because the seed of God Nĩ tondũ mbegũ ya Ngai-rĩ, carries the blessings of God. ĩkuĩte irathimo cia Ngai. Amen. The seed of God Mbegũ ya Ngai is not barren. ndĩtirata. The seed of God Mbegũ ya Ngai is fertile. no ĩhote kumithia maciaro. Ni nono. Nĩ noru. Hallelujah. Amen. Amen. The seed of God Mbegũ ya Ngai is fruitful. no ume maciaro. Oh yes. But you might be sitting here, No korwo ikarĩte hau. ama labda uko huko nje Kana rĩngĩ na kũu nja. na hujai kubali Mungu. Na ndũretĩkĩra Ngai. Nimekiri Yesu Nĩnyumbũrĩte Jesũ. ama sina, Ndĩmũihia. niokoe. Honokia. Hujakiri, Ndũraumbũra. but you belong to the house. No ũrĩ wa nyũmba. That is the message I want you to Ĩno understand. ndũmĩrĩri ũtaũkwo rĩu.
You belong to the house of God. wewe wa nyumba ya Ngai, You belong to the house of promise. wewe nyumba ya kiraniro. Amen. But ndio unaweza pata mtu Na ndio kuragirira rĩngĩ mũndũ labda ni mlevi, rĩngĩ nĩ mũrevi amejiigiza eingĩrĩtie kwa ukahaba, ũmaraya-inĩ, usharati, waganu, but he might belong to the house. no no akorwo nĩ wa nyũmba. Oh yes. This is why the Lord is saying, Na nĩ Mwathani aroiga I came as a messenger, ndokire ta mũheani wa ndũmĩrĩri, a ta messenger mũtũmwo to seek. gũcaria. Please let us concentrate, Amen. brother. Amen. In the name of Jesus. Amen. I came as a messenger Ndokire ta mũtũmwo to seek, gũcaria, to save kũhonokania those who are lost. arĩa morĩte. Who are these people who are lost? Andũ aya morĩte nĩoa. These are the people who belong to the house. Andũ aya nĩ andũ arĩa a nyũmba. Amen. These are the people who belong to the promise of God. Andũ aya nĩ andũ arĩa ciĩranĩro cia Ngai, But they are away from that promise. no marĩ haraihu na kĩranĩro kĩu, They are away from that house marĩ haraihu na nyũmba ĩyo, because the devil has destroyed them. nĩ tondũ mũcukani nĩamanangĩte. Oh yes. Because the devil Nĩ tondũ mũcukani has made them their territory. nĩamatuĩte gĩtũũro gĩake. Today, deny Ũmũthĩ regana to become a territory of the devil. gũtuĩka gĩikaro kĩa mũcukani. In the name of Jesus. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Amen. Jesũ. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Today, deny to become a territory of the devil. Ũmũthĩ regana gũtuĩka gĩikaro gĩa Shaitani. Say you don't belong to the devil. Uga we ndũrĩ wa mũcukani. Amen. You don't belong to the We devil. ndũrĩ wa mũcukani. My brother, Mũraitha you witũ. don't belong to the We ndũrĩ devil. wa mũcukani. You belong to the house of the promise. Wewe wa nyũmba ya kĩĩranĩro. To the children of the promise. Wewe mwana wa kĩĩranĩro. Who are the children of the promise? Ciana cia kĩĩranĩro nĩ irĩkũ? These are the haze Aya nĩo agai. they possess. Nĩ arĩa mamũkagĩra. The children of the promise. Ciana cia kĩĩranĩro. Not all children. Ti ciana ciothe. Let me ask you a question. Reke ngũrie kĩũria. Why are you born again? Nĩkĩ gĩtũmĩte ũhonoke? Why do people get born again? Andũ maciaragwo rĩngĩ nĩkĩ? Born again? Maciaragwo rĩngĩ nĩkĩ? Because Nĩ tondũ you are born. we wĩ mũciare already. You are born by your parents. Wĩ mũciare nĩ aciari aku. You are born. Wĩ mũciare. Amen. Kwa nini lazima uzaliwe tena? Nĩkĩ no nginya ũciarwo rĩngĩ? Kuzaliwa tena. Gũciarwo rĩngĩ. Labda hujaifikiria hiyo No wazo. korwo rĩngĩ ndũreciria ũhoro ũcio. Ulizaliwa. No aciarirwo. Ulizaliwa ni mzazi. No aciarirwo nĩ mũciari. Why do you have to be born again? Nĩkĩ gĩgĩtũma ũtuĩke no ũciarwo rĩngĩ? Hallelujah. Hallelujah. Amen. This is meaning Ũyũ nĩ ta kuuga there is something unique in you. harĩ ũndũ wa mwanya thĩinĩ waku. You are very precious in the eyes of the Lord. Wee mũndũ wa bata mũno maitho-inĩ ma Ngai. Because if I was born by my parents, Angĩkorwo ndaciarirwo nĩ aciari akwa rĩ, why should I be born again? ndagĩciarwo rĩngĩ nĩkĩ? The people who are born again, Andũ arĩa maciarĩtwo rĩngĩ rĩ, this is meaning ũyũ nĩ ta kuuga you are born twice. we ũciarĩtwo maita merĩ. For you to succeed in this life, Nĩgetha ũgaacĩra mũtũũrĩre-inĩ ũyũ rĩ, you have to be born twice. no nginya ũciarwo maita merĩ. The first Gũciarwo kwa mbere is not powerful. gũgũtirĩ na hinya, Haikuondoei maroho. gũtirĩ kweheragĩria maroho. Oh yes. I want you to think. Nĩndĩrenda wĩcirie. Hallelujah. Hallelujah. Amen. The power of God is here. Hinya wa Ngai wĩ handũ haha. Amen. My sisters, Mwarĩ wa arĩa ithe witũ, why do you have to be born twice? nĩkĩ gĩtũma ũciarwo maita merĩ And be born once, na ũciarwo rĩmwe tu? I think it is enough. Atĩ kũu araigua ta kũrĩ kũiganu. Be born once. Gũciarwo rita rĩmwe Sababu nilizaliwa. nĩ tondũ nĩ ndaciarirwo. Why should I be born again? Ndatuka gũciarwo rĩngĩ nĩkĩ? Why should I be born twice? Ndaciarwo maita merĩ nĩkĩ? But God established No Ngai akĩhata people must be born again twa andũ no nginya maciarwo rĩngĩ, to separate them with the power of the devil. nĩgetha mamũranio na hinya wa tai mũno. Amen. People should be born twice. Andũ angĩ maciarwo maita merĩ. If
kama unataka mambo makubwa kwa maisha yako, Wale mwana mutura-ini waku rĩ, ni lazima uzaliwe mara mbili. no gĩciarwo maita merĩ. Ukizaliwa mara moja, Ũngĩciarwo rita rĩmwe rĩ, haiwezi kukuondolewa. ũndũ ũcio ndũngĩkwehereria. Oh yes. It cannot resist the devil. Ũndũ ũcio ndũngĩgirĩrĩria mũcukani. Being born once, Gũciarwo rita rĩmwe tu rĩ, you cannot become a child of the promise. ndũngĩtuĩka mwana wa kĩĩranĩro. We are speaking about God. Tũraria ũhoro wa Ngai, Amen. About God. ũhoro ũkoniĩ Ngai. And that's why the Lord says, Na itũmothe nĩ igaga the beginning of the wisdom. kĩambĩrĩria kĩa ũmenyo, Sio kujiingiza kwa usherati. ti kwĩingĩria ũmaraya-inĩ. The beginning of the wisdom Kĩambĩrĩria kĩa ũmenyo is to know there is God nĩ kũmenya kwĩna Ngai Amen. and to fear God. na gwĩtigĩra Ngai. That is wisdom. Ũcio nĩguo ũũgĩ. Wisdom Ũũgĩ rĩ, is not indulging yourself ti kwĩingĩrania or engaging yourself kana kwĩingĩrania kwa sarakasi za shetani. kwa maũndũ-inĩ ma shaitani. Hallelujah. Haleluya. Bwana mpe sifa. Ameria ũcio. But the Lord today is informing the church, No mũthenya nĩ mũthenya amenyithie kanitha, become born twice. twĩkaga gũciarwo maita merĩ. Become born twice. Twĩkaga gũciarwo maita merĩ Ndio uwe mtoto wa Mungu. nĩgetha ũtuĩke mwana wa Ngai. You become the seed of God. Ũtuĩke mbegũ ya Ngai. Amen. This is the seed Ĩno nĩyo mbegũ God promised to Abraham. Ngai erĩire Ibrahimu. Abraham, come out from Haran. Uma kũu Harani, Oh Jesus. I want to put a seed in you. ndĩrenda gwĩkũhanda mbegũ thĩinĩ waku, And through your seed, na kũgerera mbegũ yaku people shall be blessed. andũ nĩ makarathimwo. I'll bless your seed. Nĩ ngarathima mbegũ yaku. Amen. Hallelujah. Haleluya. Amen. The seed of God Mbegũ ya Ngai rĩ, is carrying the blessings of God. ĩkoretwo ĩtĩ kĩrathimo kĩa Ngai. The seed of God Mbegũ ya Ngai rĩ, carries God. ĩkuĩte Ngai. God shows himself in that seed. Ngai eyonanagia thĩinĩ wa mbegũ ĩyo. Oh yes. Na kile kinahitajika Na kĩrĩa kĩrabatarania rĩ, huku gũkũ kwa dunia, gũkũ thĩ ĩno, not all people, ti andũ othe, but people to become the seed of God. no andũ matuĩke mbegũ ya Ngai. Amen. That's what today God is saying. Nĩkĩo mũthĩ mwathani aroiga, You are born once we nĩ ũciarĩtwo rĩmwe by your parents, nĩ aciari aku, but allow God to begot you today. no ĩtĩkĩra Ngai atuĩke Ngai waku ũmũthĩ. Amen. Be born by God today. Ũtuĩka gũciarwo nĩ Ngai ũmũthĩ. Now, when God entered in the house of Zacchaeus, Na akaingĩria nyũmba-inĩ ya Zakayo rĩ, there was no God in that house. gũtiarĩ na Ngai nyũmba-inĩ ĩyo. Amen. There was no God in that house. Gũtiarĩ na Ngai nyũmba-inĩ ĩyo. There was no deliverance in that house. Gũtiarĩ ũkũũri nyũmba-inĩ ĩyo. In fact, he was a sinner. O mao maarĩ mwĩhia. He was a sinner, a tax collector. Arĩ mwĩhia mwĩtia mbia cia igoti. Alikuwa anachukua vitu vya wenyewe. Nĩ aga indo cia andũ. Alikuwa anadanganya watu. Nĩ ahenagia andũ. Lakini wakati Yesu alipoingia No rĩrĩa Jesũ aingĩrire rĩ, in his house, thĩinĩ wa nyũmba ĩyo, he spoke a powerful word akĩrĩ kiugo kĩa hinya, that salvation of God ũhonokanio wa Ngai has come in this house. nĩ ũkinyĩte nyũmba-inĩ ĩno. That is a precious gift of God. Kĩu nĩ kĩheo kĩa goro kĩa Ngai. Allow the salvation of God Tikĩrĩ ũhonokio wa Ngai to enter in your house ũingĩre thĩinĩ wa nyũmba yaku, through you, kũgerera we, through yourself. kũgerera we mwenyewe. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. Set yourself apart. Wewe yamũranie. God to enter in your house Whether tũkaingĩra nyũmba-inĩ yaku, through you. kũgerera we. Amen. Ile matatizo watu wanapitia, Mathĩna marĩa andũ mageragĩra rĩ, hata watu wako na pesa, ona andũ mena mbeca, wako na matatizo. mena mathĩna. Hallelujah. Haleluya. Unless you become born twice. O tiga ũciarwo rĩngĩ Twice. maita merĩ, Haziwezi kukuondokea. mathĩna macio matige kweherera, Malao haiwezi kukuondokea. marũa matige kweherera. That's why people are being born again. Na rĩkĩ andũ maciaragwo rĩngĩ. Oh yes. Why should you be born again? Ũraciarwo rĩngĩ nĩkĩ?
And you were born once na nĩwaciarĩtwo rĩmwe by your parents, nĩ mũciari aciari aku Oh, yes. by your mother. nĩ maitũguo. Why should you be born again? Watu wao ciarwo rĩngĩ nĩkĩ? So that there can be a separation Nĩgetha hagĩe na kwamũranio with the work of the devil, na wĩra wa mũcukani with the power of the devil, na hinya wa mũcukani, Amen. the forces of the devil. mahinya ma taimono. Be separated today. Tuĩka wa kwamũranio ũmũthĩ. Amen. Prefer to be born again. Ĩtĩkĩra gũciarwo rĩngĩ ũmũthĩ. Prefer to be born twice. Wĩrirĩria gũciarwo maita merĩ. Amen. Ambia Yesu, Wĩra Jesũ, nizae tena. ciara rĩngĩ. Rudia nyuma yangu. Cokera thutha wake. Yesu, Jesũ, Yesu. Jesũ. Sisikii. Ndaraigua. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Allow salvation of God to enter in you. Ĩtĩkĩra ũhonokania wa Ngai ũingĩre thĩinĩ waku. The door of salvation to be opened. Mũrango wa ũhonokio ũhingũke. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Yesu, Yesu, nizae tena. ciara rĩngĩ. Yesu, Jesũ, nizae tena. ciara rĩngĩ. Sababu tukizaliwa tena, Tondũ ũngĩciarwo rĩngĩ, even the mighty miracles of God, ona ciama iria nene cia Ngai rĩ, we shall see them. nĩ tũgũciona. Kama ni shule, Angĩkorwo nĩ cukuru rĩ, labda watoto wako rĩngĩ ciana ciaku hawasomangi, matithomaga. you need another power Nĩ ũrabatara hinya ũngĩ to change those children. nĩgetha ũgarũrie ciana icio. There is needed another power Nĩ kwabatarania hinya ũngĩ to bring change in your family. wakora ũgarũrũku bamĩrĩ-inĩ cianyu. And this is when we can be born again. Ĩno ũrĩa tũngĩciarwo rĩngĩ. Amen. Tukubali kuzaliwa mara ya pili. Ĩtĩkĩra gũciarwo rita rĩa kerĩ. Tuachane na kuzaliwa ya kwanza, Tũkĩana gũciarwo kũrĩa kwa mbere. sababu haijaibadilisha maisha yetu. No tũkorwo nĩ mĩtũrĩre itũ. Kuzaliwa ya kwanza Gũciarwo kwa mbere mpaka pale umefika nginya harĩa ũkinyĩte rĩ, haijai kukuondolea umaskini, mũtu wa kwehereria thĩna, haijai kuondolea laana, mũtu wa kwehereria kĩrumi, mpaka pale umefika. nginya hau ũkinyĩte. So open a door of salvation Ũguo hingũra mũrango wa ũhonokio and become born the second time. na ũtuĩke wa gũciarwo rita rĩa kerĩ. And I prophesy to you, you shall see change. Na nakũrathĩra ũmũthĩ nĩ ũkuona ũgarũrũku. Sababu labda wale mlizaliwa nao, Tondũ rĩngĩ mwaciarĩirwo nao rĩ, hata kwa familia zenu, ona thĩinĩ wa bamĩrĩ cianyu, hata familia zetu naziona ona bamĩrĩ citũ nĩ ndĩraciona, ni vile tu nilizaliwa mara ya pili. no tondũ tu wa gũciarwo rita rĩa kerĩ. Ni watu wa pombe. Nĩ andũ a njohi. Kuna familia Kuna- nataka tujaribu kuwaza Ndĩratũgerie gwĩciria kabla niendelee, atanathiĩ na mbere. watu watafanya nini? Andũ magwĩka atĩa? Watu watafanya nini? Andũ magwĩka atĩa? Unapata kwa familia Wakora thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩna, wazee wote arũme othe ni wa kukunywa, nĩ anyui, they are drunkards. nĩ anyui a njohi. Kwa hivyo mzazi akiwa ameketi Ũguo mũciĩ ndĩrahurũkĩte, ataona vijana wake akona anake ake wameingia wamelevi maingĩrĩte marĩ arevi wote, othe, because these are the curses of generation. tondũ ici nĩ irumi cia na kũu ndera-inĩ, These are the curses nĩ irumi that are falling generation. irũmĩrĩire njiarwa na njiarwa. And unless you are born the second time, Na tiga gũciarwo rita rĩa kerĩ rĩ, you cannot be separated. ndũngĩtuĩka kwamũranio. Unless you become born twice, Ũkaciarwo maita merĩ, you cannot be separated with those spirits. ndũngĩtuĩka kwamũranio na maroho macio. Unakuta kwa familia zingine Wakora thĩinĩ wa bamĩrĩ ingĩ ako na wasichana ena airĩtu lakini hawezi oleka, na matingĩhota kũhika, na sio kumaanisha ati sio warembo, na tikuwa atĩ ti athaka, lakini hawezi pata, no matingĩona. because there is power in that family Nĩ tũkwĩra hinya bamĩrĩ-inĩ ĩyo that is resisting people. ũragirĩrĩria andũ, Hata utajiri, ona ũtonga,
Uko na kazi sana. wena wera muno, Uko na bidii sana. wena kio muno. Hujaijiuliza Wewe yuria. kwani nitasucceed lini? Kaiga gashirari. Kwani siku gani Kari muthenya uriku. nitatomboa? Nie gatobora. Kwani ni lini Kayari. I'll have the breakthrough? Nie gakora ndina itorekania. Hallelujah. Hallelujah. This is where now Ha ne horiu. let us humble ourselves Rekai twenyihie. and be born the second time. Ushirari kare akere. Amen God. Tuondoe Tweherie. kuzaliwa ya kwanza. Ushirari kwa mbere. Amen. Kuzaliwa ya kwanza. Ushirari kwa mbere. You'll be separated. Leo tuka kwa mwana niyo. Hallelujah. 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 Give God glory. Heka iriri. Thank you, Jesus. Today God wants to separate you people Omwele gairera kumwamura ni iyo twaya. from the spirits, Kumana na maroho. from the false spirits Fana maroho moru. that are eating your family. Mara manja ni family shenyu. Yenye inakula familia zenu. Mara mara ni family shenyu. Ni nini itakutenganisha? Nikiyo kuamura niya. Unapata kwa familia. Wako na nini wa family? Ukahaba umeachiliwa. Umara ni murekererie. Na sio kupenda kwenu. Na tikwenda kwanyu. Sio kupenda kwa watu. Tikwenda kwa watu. Anajipata akikula maisha. Awe kora atu akilea raha. Wengine wanajiingiza kwa pombe hata wasichana. Akikinya tumeingia yechohine. Hallelujah. Hallelujah. Separation Kuamura niyo. in the name of Jesus. Sei no ale tore Jesu. Unless we seek the second birth. Oti atusharie usharo itara keri. The second birth. Usharo wa keri. Sema ni asanti Ugano wega. sababu mamako alikuzaa. Tumetune ushiarire. Lakini wacha uzaliwe tena ni Mungu. No reke usharo regere gai. Wacha uzaliwe ni Mungu sasa. Reke usharo ne gai reu. Mungu aanze kutawala maisha yako sasa. Gabirio thamaka mutorero waku reu. In the name of Jesus. Sei no ale tore Jesu. May you be separated now. Nani utuka kuamura niyo. Be born again. Tweka wa usharo regi. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Fanya hiyo kauli. Twaitwa reu. Kuzaliwa tena. Usharo regi. Uondolee the first birth. Weherio usharo kora kwa mbere. Uondolee hiyo. Wehererio. Uondokee hiyo. Weherere. Hallelujah. Hallelujah. So that we stop suffering. Nenda tweherere kunyaririka. The devil tormenting you. Musukani gukunyarira. Oh, Jesus. Become born again. Tweka usharo reki. Useme sitaki kuzaliwa ile ya kwanza. Uwe nikona usharo kora kwa mbere reu. Umekula shida kwa muda mrefu. Nioreta thina hinde iraihu muno. Kama hii magonjwa Ta mirimu ino. yenye inawataka watu, Mama ino akorera atu. watu wanasema ni vile tunakula, Andu makone tondu ora turaria. ni vile chakula iko sasa. Nirwe irio ihana ihinda riri. Lakini hata ukienda kwa daktari No ngithi kwi ndagitari ri. anasema Akoiga. hii magonjwa ni ya familia, Mirimu ino ni ya family. hii magonjwa inakufuata. Mirimu ino gukinyirite. Sasa unaanza historia hapo, Ndio kabire karugano hau. unaulizwa Ukorio. mamako alikuwa na hii, Maitubu ari na murimu uyu. babako alikuwa naye, Baba gune na murimu uyu. because there is power Tondu kwina hinya. that is dominating the families. Uraza makaliro wa family. Amen. Na ndio utaanza kupata ya kwamba Ariko gukora na atiri. tukipata mmoja, Tungikora umwe. kukiweza patikana mmoja Kuonekana umwe tu. atasimama aseme nimeokoka, Ukorwo mugene ndahonoka ri. nimebadilika. Ni ndagaruruka. Hata labda utachukiwa ni hao wengine, Na reke ni guthuru ni acio angi. wataanza kupigana na wewe Makomberia kuhurana nawe. because there is separation. Ni tondu kuna kuamura niyo. Being rescued, Ukoretwo. become rescued Tweka wa kuhonokio. Thank you, Jesus. from your families, Kuma family icio cianyu. because the first part Ni tondu guciara kwa mbere ri. ndio imebeba hiyo magonjwa, Niguo ukuite mirimu iyo. ndio imebeba hiyo mashida, Niguo ukuite mathina macio. and that's why God is preferring. Na nikio Ngai arona arweka. He is commanding people, Niguo aratha atu. people the second time, Nika uciaro itari akeri. people the second time. Nika uciaro itari akeri.
Baada ya kuzaliwa ya kwanza, hali ya ushakora kwa mbere kanisa Amen. ninawasihi ndiramuthaitha Mama Peter, nyina wa Peter ondoa ile kuzaliwa ya kwanza. hali ya ushakora kwa mbere Ile ndio inafanya watu wateseke. weka bandu manyarireke. Hata ukiwa na biashara kiasi aje, Unakora biashara itari atia hauwezi toboa, ndungitobora huwezi make it ndungitoria katika jina la Yesu. thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. I want us to go in the book of Revelation. Tũrandĩke ibuku rĩa kũguũrĩrio Jesus' name. thank you Jesus. Revelation 3. Kũguũrĩrio 3. Jesus' name. Oh yes Lord. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. There is power in this house. Kwĩna hinya thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. And God will fulfill what He wants. Na Ngai nĩakũhingia ũrĩa arenda. Yes. God is insisting Ngai nĩatũhatĩrĩria we be born the second time. nĩũndũ wa gũciarwo rita rĩa kerĩ. Tuondoe kuzaliwa ile ya kwanza, Kwani ũciarwo kũrĩa kwa mbere Amen. sababu mpaka pale umefika nĩtũkinya gũkinyĩte rĩ haijaweza kukubadilisha, gũtirĩ kwa kũgarũrania, haijaweza gũtirĩ kwahota kukuondolea gũkwehereria mashida. mathĩna. Ile kuzaliwa ya kwanza Gũciarwo kũu kwa mbere haijaweza. gũtirĩ kwahota In the name of Jesus, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. haijaweza. Gũtirĩ kwahota. People are failures, Andũ matihotagwo. but today I'm giving you the answer. No mũthenya kwĩcokia. Oh yes. Be born the second time. Tuĩka gũciarwo rita rĩa kerĩ. Be born the second time. Tuĩka gũciarwo rita rĩa kerĩ. Ndio maisha ibadilike. Nĩgetha mũtũũrĩre ũgarũrũke. I want us to go in the book of Revelation Tũgĩthiĩ ibuku rĩa kũguũrĩrio 3 3 verse 7. mweri ũcio wa 7. To the angel of the church in Philadelphia, these are the words of him who is holy and true, who holds the key of David. What he opens, no one can shut, and what he shuts, no one can open. Nake mũraika wa kanitha ũrĩa ũrĩ Philadelphia mwandĩkĩre atĩrĩ, ũguo nĩguo oiga ũrĩa mũtheru, o ũrĩa wa ma, ũrĩa wĩna kĩhingũro kĩrĩa kĩa Daudi, ũrĩa ũhingũraga na gũkaga kũhinga, ningĩ akahinga na gũkaga ũngĩhingũra. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Sema amen. Amen. God is saying Ngai nĩaroiga there was a church kwarĩ na kanitha called was in Philadelphia. warĩ itũũra rĩa Philadelphia. Amen. The churches that were in Philadelphia, Makanitha marĩ Philadelphia. the angel of God Mũraika wa Ngai came with a message for that church. agĩũka na ndũmĩrĩri ũrĩa kanitha ũcio. And this is the message. Neno nĩyo ndũmĩrĩri. That these are the words, Ici nĩcio ciugo, the words of who is true and righteous, ciugo cia ũrĩa mũtheru na mũthingu, who holds the keys, ũrĩa wĩgwate hingũro, the keys of David. hingũro cia Daudi. Kumaanisha Ta kuuga atĩa? kuna mwenye ako na funguo Kũrĩ ũrĩa na hingũro na ako na uwezo na arĩ na ũhoti wa kufungua wa kũhingũra maisha yenu. kũhingũra mĩtũũrĩre yanyu. The keys. Hingũro These are the very important. ici nĩcio kĩndũ gĩa bata mũno. Kama vile huwezi fungua nyumba bila funguo. Ũtotagĩrwo kũhingũra nyũmba yaku ũtarĩ na cabi-rĩ. Now the Lord is saying, Rĩu Mwathani nĩaroiga can you speak to that church? arĩria kanitha ũcio, Because I'm holding the keys. nĩ tondũ nĩnyitĩte hingũro. They have been failures for a long time. Nĩ mahotetwo ihinda inene mũno.
wamekuwa maskini kwa muda mrefu, makono maretheni ine muno hata wanajua, ona ni moi hata hiyo kanisa inajua ona kanitha ucio ni ui sisi ni maskini. ithe turi athini. Sisi tuko na mabiashara. Ithe tuna mabiashara. Kwa nini tuko na soko? Niki tuna thoko haziinuki. niki bararikaga. Kwa nini tuko na mashamba? Niki tuna migunda haitusaidii. Nituteithagia. Hallelujah. Hallelujah. The church of Philadelphia, kanitha wa Philadelphia was baited by the devil. nikuohetwo ni mucukani. It cannot succeed. Ndungigacira. Haiwezi ona hata maono ndungiona kinya kioneki ya kusucceed ya kugacira, because it was tormented by the devil. nitona wanyariritwo ni mucukani. But the message of God came no ndumiri ya Ngai igioka upon that church. iguru ria kanitha ucio. Why did God remember them? Reke ndumire Ngai amaririkane. Why did God remember that church? Ngai aririkane kanitha ucio niki? Because they did not deny God in themselves. Nitwa matiakanire Ngai thiini wao. They did not resist the Holy Spirit of God. Ciakanaririe Roho Mutheru wa Ngai. Don't resist the power of God to come upon your life. Karena hinya wa Ngai uke iguru ria muturire waku. Allow a door of salvation Itikira murango wa honokio to be open in your life. uhinguke muturire-ini waku. Allow the door of deliverance Itikira murango wa ukuri to be open upon your life. uhinguke iguru muturire waku. Yes. Ukuwa umechijiwa. Ukorwo mugaruranie. Amen. Haukuwa vile ulikuwa. Ndungikorwo ringi uria ukoretwo. Watu wangu. Andu akwa. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Muthenya ucio There is power that is resisting people. kwina inyo ragiririria andu. Ile kuzaliwa ya kwanza Guciarwo uria kwa mbere haifungui milango. gutinguraga mirango. Ulizaliwa tu. Nwaciarirwo. Hallelujah. Hallelujah. Jipe shughuli sasa. Ukaambiwa jipe shughuli. Riu ukirwo ihe mihango riu. Ulizaliwa. Nwaciarirwo. Ukaambiwa jipe shughuli. Ukirwo ihe mihango. The first birth, Guciarwo kwa mbere. my people, Andu akwa. haina nguvu. Gutiri na hinya. Amen. Haiwezi tenda miujiza. Gutingirika kiama. The first birth Guciarwo kuria kwa mbere. haijui hata roho ni nini. Gutiri kinya roho ni ki. Oh God. Roho mwenye utenda miujiza. Roho ringa ciama. My brothers, Aria ile witu. na ndio nataka kukuambia Na ndena kwire u. kuna watu wanaweza kuwa wamejiingiza kwa pombe, Wale mako megireti chohine. lakini ukimfuata No kimurumirira ri. anasabaratishwa ni ile kuzaliwa ya kwao. Arahurujeni one uciakora kwa mbere. Ile ulizaliwa, Uciakora waciarirwo. mzazi wako alikuzaa, Muciari wako giguciara. lakini hakukutenganisha na maroho. Nona kwa muranire na maroho. Alikuzaa, Na guciarire. hakukuconnect na Mungu. Ndakunyitithanirie na Ngai. She did not connect you with God. Ndakunyitithanirie na Ngai. That's why God is coming. Na itonge yaroka. He is insisting to the church, Na ateriria kanitha. keep away the first birth Tiana uciaro kura kwa mbere. and be born the second time. Ba uciaro rikari akeri. Amen. Ati huyo anakaa kama babu yake, Tushikara tagukae. ni mjinga kama nyanya yake, Ni muri tutoshoe. anakaa kabisa kama mama yao. Aha na tuonyina. Hiyo ndio maneno inaangamiza watu. Icio ni cio nyariraga andu. Ama ni mimi tu nimeshaisikia? Kana muhucie tu Na yuko kupatia hoso. ukweli tu, Ile cio rore ama. Amen. ati huyo hawezi kaa kwa mume wake, O ndage tura kwa ni murume. kama tu mama yake, No tanyina. hawezi, Ndangihota. ni mchali kama mama yake Ni murogio tanyina. ama baba yake. Kana taithe. Hiyo maneno, Ciugo icio. I'm not hurting you, Ndiwo tuiria uturithia. lakini kama ni ukombozi mnataka, Wako ni ukuri murenda ri. you will embrace it. Ni ukuheperia uhoro ucio. Amen. Hufai kuwa kama babu yako. Ndio kwana tagukaguo. Amen. Kama aliteseka, Akone nyarire kirere. ati litateseka pia. Na nyarire ke. Oh God. Mama yao alikunywa pombe sana, Ina wale nywa njohi na ndio muno. unapata ule msichana Na iko kama mwire tu uria. anakunywa tu pombe. Na kero njohi nyuaga. The first birth Uciaro kwa mbere. haikudisconnect Gutia kwa muranirie. na maroho. Na maroho.
kuzaliwa ya kwanza, Uciaro kwa mbere ri. my sister, Mwana-ine witu. haikukutenganisha Teko mũranirie. na shetani. Na shaitani. Hallelujah. Hallelujah. Amen. It will not disconnect you. Teko mũranirie. Na ndio watu wanasafa. Na kĩndũ maranyarirĩka. Watu sasa wanafanya breaking news. Na ũhoro wa hi na hi. Hata ukitembea kwa hii street Ona ũngĩcera barabara ici, utajionea mambo mingi. nĩũkuona maũndũ maingĩ mũno. Hata askari anaweza kutuambia, Ona mũthigari no atwĩre. wanaonaga mambo mingi sana. Nĩmeonagira maũndũ maingĩ mũno. Huyu amefanya, huyu amefanya, Ũyũ ekĩte. hiyo yote. Macio mothe rĩ. Kama askari yako, Ako mũthigari arĩ kuo. kazi yenu haitaiisha. Wĩra wanyu ndũngĩthira. Haitaiisha. Ndũngĩthira. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Because people are carrying the first birth. Nĩ tondũ makuĩte gũciarwo kũrĩa kwa mbere. Utaona uwazimu mwingi Nĩũkuona ũgũrũki mũingĩ. wa kuzaliwa ile ya kwanza. Nĩ tondũ gũciarwo kũrĩa kwa mbere. Utaona vituko mingi Na sana maũndũ maingĩ mũno. ile ya kuzaliwa ya kwanza, Gũciarwo kũrĩa kwa mbere. Oh, Jesus. na kuko na testimonies. Na kwĩna maũira. Ameweka kabiashara kidogo tu, Aigĩte kawĩra kanini mũno imevuma. na gakagacĩra. Kwa nini yako isivume? Nĩkĩ gwa kũgacĩra? Kwa nini yako isivume? Gwaku kwa kũgacĩra nĩkĩ? Because the first birth Kwa gũciarwo kwa mbere rĩ. is resisting you. Nĩ kũrakũgirĩrĩria. And that's why God is good. Na ĩkĩo Ngai nĩ mwega. Amen. Remember a man called Nicodemus. Ririkana mũndũ wetagwo Nicodemus. He was a ruler. Arĩ mũthamaki. Concentrate. Arĩ mũnene. He was a ruler Arĩ mũnene in the synagogue. thĩinĩ wa thunagogi. But at night, No tukore. he thought again and again. Gĩciria rĩngĩ na rĩngĩ. Hata kama mimi nimefanywa mkubwa Na kwa rĩtutwo mũnene rĩ. kwa kanisa Thĩinĩ wa kanitha. na sijazaliwa tena, Ndĩraciarwo rĩngĩ rĩ. ni lazima niende nikatafute Yesu No nginya thingethane na Jesũ. Oh, yes. aniondolee ile kuzaliwa ya kwanza. Aciarĩ ũciarwo kũrĩa kwa mbere. Labda yeye ni mkubwa sana, We nĩ mũnene mũno. hajakombolewa, Na ti mũkũre. hata labda anajipata Ona angĩakoragĩrĩra. akitafuta tusichana tudogo, Agetha tũirĩtu tũnini. lakini ni mkubwa kwa kanisa, No nĩ mũnene thĩinĩ wa kanitha. lakini amebeba kuzaliwa ile ya No kwanza akuĩte ũciarwo kũrĩa kwa mbere. yenye inamnenea. Na ikuo kũramwarĩria. Chukua tusichana tudogo Oya tũirĩtu tũnini. before the shout the children. Thũkange twana. Sasa unapata Nĩguo kũragĩrĩra. hata wazee wanachomwa Ona athuri maracinwo. because of raping. Nĩ tondũ wa kũrĩbu. Oh, Jesus. Kũnyita kĩa hinya. Haleluya. Haleluya. Unashindwa, Ũkarigwo. huyu mzee Mũthuri ũyũ rĩ. hawezi enda apee mtu 5, Ndangĩthiĩ tu. apee mtu 5 ilikuwa ile hawezi enda aongeleshe msichana, Ndangĩthiĩ arĩrie mũirĩtu. Oh God. inakutaka Nĩndĩrakwenda. amuigize box. Amũingĩrie box. Kwani sio vibaya? Na ti ũru. Wenye hamjaingizwa box, igizweni box. Arĩa mũrĩngĩrĩtio box mũingĩrie box. Ndio wenye ni wa Mungu. Nĩ arĩa Ngai. Usiingizwe box, ni shetani. Ndũkaingĩrie box nĩ caitani. Hiyo ni hatia sana. Macio nĩ mehia mũno. Analepa, Akanyita kĩa hinya. anaona msichana mdogo, Akorwo kaitu kanini. si mzee, uko na uhakika watu wanafanya hivi? Thutha mũthuri ũyũ ndũna ũira tondũ nĩmareka ũguo. Unasikia? Ithe ndũiguĩte. Kwa nini Nĩkĩ? kuzaliwa ile ya kwanza Gũciarwo kũrĩa kwa mbere rĩ. inaangamiza watu, Nĩkũranyarira andũ. inawaingiza kwa kifo? Nĩkũra maingĩria gĩkuũ-inĩ. Mtu wako akufe, Mũndũ ndarĩ akue. anaingia kwa kifo, Akaingĩra gĩkuũ-inĩ. anachomwa. Agacinwo. Nani mzee? Nĩ mũthuri. Because the first birth No gũciarwo kũrĩa kwa mbere rĩ. is controlling people kama remote. Kũratwarithia andũ gũtarĩ moti. Kama ni biashara, mzee unafikiria Akorwo nĩ kuweka, biacara waciria kũiga mũthuri. inakucontrol. Ya gũtongoria. Unaweka biashara Nĩ biacara ũraiga. kwa njia gani? Na njĩra ĩrĩkũ? Na huku kwa familia hakuna Na biashara, bamĩrĩ-inĩ yanyu gũtirĩ biacara. watu hawasucceed, Andũ matigacagĩra. watu wanaangamizwa Andũ nĩ maranyarirĩka. to a point of death. O kinya gĩkuũ-inĩ. This is not the second birth that is doing the work. Mũndũ ũciarwo gwake nĩ kũraruta wĩra. Because being born again, Kwa ũciarwo rĩngĩ rĩ. you are with God. We wĩ hamwe na Ngai. Amen. Jesus. You are with God hapa kwa Wĩ hapa. hamwe na Ngai hakwa haha. Kwa hivyo some cases Ũguo maũndũ mamwe rĩ. haziwezi onekana. Matingĩonekana. Oh, yes.
Haleluya. Amen. Unapata, Wakorerera wacha nikuonyeshe, kegwonere niko na uadui ari na udhu na kuzaliwa ya kwanza. na guciarwo kuria kwa mbere. Mtu anasema nitaweka kwa biashara, Mura kwa ni gwika biashara ama sababu ninaandikwa kazi, ndio ndadi ko wira ri anaenda kwa wachawi, agathi kuria rogi anajitengeneza agithondeka ndio aweze kuishi kwa kazi zaidi zaidi, utora wira-ini o muno, biashara yake iweze kupika. biashara yake nigetha igacire. The first part Guciarwo kwa mbere inatakenya watu gukahendereria andu waende kwa wachawi, athii kuria rogi wakatafuta nguvu. magethi ma hinya. Kuzaliwa ya kwanza Guciarwo kwa mbere inatakenya watu gukahendereria andu kunywa pombe, nyua icohi, hata kama ni msichana, na koe muiretu kunywa pombe. nyua icohi. Jesus' name. Kuzaliwa ya kwanza Guciarwo kwa mbere inadanganya, gukahenia wamama kama nyinyi. gukahenia atumia ta inyui. Endeni kwa wachawi, Thiai kuria rogi ndio mtupie wazee na muikiria thuri uchawi. urogi. Ukiwatupia uchawi, Waikiria urogi ndio atakuwa nakupikia, ni uri kurugagira, ndio atakuwa nakuletea birika ya chai. ni uri kurugagira birika ya cai. Nakupenda sana. Hii ni ngondete muno. Unajua No, ati ni mapenzi, ati ni wendo, ati umependwa, ati wendetwo unakaa hapo waikara hau mpaka watoto onginya ciana. sometimes wanasema mimi naweza taka kuwa kama baba. Baba ni mzuri, Royo kwa hata baba ni mwega, huwa anasafu hata mama. asafa akina mami. Because the first bar, Hata uciarwo kwa mbere ri, the first bar uciarwo kwa mbere ri inakuelekeza kwa mambo ya kiushetani. kuekeria maundu ma shaitani. Haleluya. Haleluya. Na kama unaweza zaliwa ya pili, Korwo uciarwo ria keri ri. haleluya, Haleluya. hata mzee wako anaweza badilishwa, Ona muthuri gwa magaruranio akuwe mzee mzuri atuke muthuri mweka lakini sio wabirika, no tuambirika. akuwe mzee mwema, Muthuri mwega hata akitoka ona umagara uguo anapatana na miujiza, agacemania na ciama, anarudi akiwa ameblesiwa, agacoka ari murathime, mfuko yake iko na kitu, muhuko wake wina kanyamu, watoto watakula. ciana ikiria. Amen. Haleluya. Haleluya. Lakini brother, No muraire witu sio kukaa sana ati utaki kwenda holiday kusalimia watu, tuikara muno na kora uthi mucioni ndi kuiria andu sababu unajua hapa sio kuzuri. ndi tondu we hati hega Be born again. twika uciarwo riake. If you become born again, Ungiciarwo ringi ri all your life will be born again. mutoro waku wothe ni guciarwo ringi. Hata kikazi, Ona kiwira si ni wewe umebeba kazi, vile tu ukuite wira, ni wewe umebeba kazi, ndio ukuite wira, ni wewe umebeba kalama ya kazi. ndio ukuite thogora wa wira. If you be born again, Ungiciarwo ringi hata kikazi unazaliwa tena, ona kiwira ni guciarwo ringi. kwa kidoa Kihiko-ini unazaliwa tena. ugaciarwo ringi. Haleluya. That's why Nikodema Nikio Nikodema alifikiria tena na tena, agiciria ringi na ringi, wacha nene nikatafuta Yesu akeng'ithana na Jesu tuliweza kuzaliwa tena. agaciarwo ringi. Again O ringi akaambiwa akirwo kuingia kwa ufalme, kuingira uthamaki-ini wa Ngai, mwenye alizaliwa ya kwanza uria uciarĩtwo ria mbere hawezi make it. ndangĩhota. Mwenye amezaliwa ya kwanza Uciarĩtwo ria mbere hawezi hata jua njia ya kwenda mbinguni ni gani. njĩra ya gũthiĩ matu-inĩ nĩ ĩrĩkũ. Yesu akamwambia, Jesu akĩmwĩra for you to enter in the kingdom of God, nĩgetha ũhote kũingĩra ũthamaki-inĩ wa Ngai rĩ, be born again. no ũciarirwo rĩngĩ. Akauliza, Akĩũria, oh Yesu, ai Jesu, si nilizaliwa ni mama, nĩ ciarirwo nĩ mami, nitazaliwa aje tena? gũciarĩka ta rĩa kerĩ. Hiyo ndio nataka tufikirie. Ũguo nĩũrenda twĩcirie, Utazaliwa aje ũgũciarwo atĩa? na ulizaliwa ni mamako, Waciarirwo nĩ maitũguo, ulizaliwa ni mzazi wako. waciarirwo nĩ mũciari waku. Haleluya. Haleluya. Yesu akamwambia, Jesu akĩmwĩra be born again, tuĩka gũciarwo rĩa kerĩ, zaliwa na roho. gũciarwo na roho, Ndio hiyo life ya kwanza na iondolewe, mũtũũrĩre wa mbere weherio, you become delivered. ũtuĩke mũndũ wa gũkũũrwo. That is what I'm insisting to you people. Ũguo nĩ ndĩramũhatĩrĩria andũ aya Hapo nyuma. hau thutha. Haleluya. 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 Tuachane na ile kuzaliwa ya kwanza. Tũtige na gũciarwo kũrĩa kwa mbere, Ile ndio inafanya kũu nĩkuo kũratũma hata kama uko ndani ya kanisa, akorwo thĩinĩ wa kanitha rĩ,
unakujiwa, ukagirwo ni shetani. ni shaitani. Hey, wewe hauko wa kanisa, Wewe ndwari wa kanitha we. toka. Uma. Haleluya. Haleluya. Umeketi kwa kanisa Niwe kanete the kanitha. sababu uko na kuzaliwa ile ya kwanza. Sara ushoko na kwa bereri. Shetani anaingia, Shaitani akaingira, anakuchukua. akakuoya. Watu wanatolewa kwa kanisa, Ndio wakati kanithaini. ni shetani. Ni shaitani. Today God is opening a wide door Umwone Kenya ikora murango mwarie. for people to be born again. Leo ndo masharo reki. Amen. Hiyo jina nataka ufikirie vizuri. Leo ndo naoshirie muno. Sio vile watu wanasema I'm born again, I'm Sio born again. kwa tele chere tolegere chere. Are you born again? Are you born Wewe again? mushare reki. Sio hiyo. Tiko. Ni kuzaliwa tena, Leo sharo reki. na ndio ujue wewe sio mtu wa kawaida. Leo menya tumodo wa doire. Nani anaweza zaliwa mara pili? No gisharo maitameni. Lakini Yesu anafanya No ukiswara toma. tuzaliwe mara pili. To sharo maitameni. Kumaanisha Takuga. kuna mambo makubwa ndani yako. Kwenda maundu manene thini waku. Amen. Those who will make it, Aria makuhota. those who will make it, Aria makuhota. and I'm praying for you all Na ndamuona inyuothe. to be born again. Musharo reki. Mutaona maisha ikibadilika. Mukuona muturo kigaruruka. Amen. Labda hujaipatana na mhubiri Nigero asemane na muhucia ataku connect au kunyitithania ama ata disconnect kana au tigithukanie na hiyo kuzaliwa ya kwanza. na guciarwo kuu kwa mbere. Amen. Lakini leo No muthi in the name of Jesus thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu you will all be born again. inyuothe nĩ mũgũciarwo rĩngĩ. Amen. You will all be born again. Inyuothe nĩ mũgũciarwo rĩngĩ. Hata kifamilia Ona kĩbamĩrĩ you will be born nĩ again. mũgũciarwo rĩngĩ. And you will compare Na nĩ mũgũkringithania wenye hawajamaliza kupata watoto, arĩa matarĩkĩtie kũgĩa twana. mwenye atapata mtoto akiwa amezaliwa tena, Ũrĩa ũkũgĩa kana aciarĩtwo rĩngĩ-rĩ, mtaona difference. nĩ mũkuona gĩtigithũkanu. Difference ya wao watoto Gĩtigithũkania twana tu na wale mlipata mkikunywa pombe mkiwa kwa giza. na arĩa mwaciarĩte mũkĩnyua njohi mũrĩ nduma-inĩ. There is total difference. Kwena gĩtigithũkanu kĩnene kĩnene mũno. Lakini msiwachukie No mũtikana mathũre Amen. ati huyu ndiye mzuri. atĩ ũyũ nĩwe mwega. Haleluya. Haleluya. Lakini ni mimi nakwambia sasa, No nĩ mũgucio ũrakwĩra rĩu mtaona difference. nĩ mũkuona gĩtigithũkanu. Tulipata first born, second born iko kwa shetani. mbere na kerĩ ũrĩ wa shaitani. Ukipata watatu Ũngĩgĩa gatatũ-rĩ, utamuona huyo. nĩ ũkuona kau. Haleluya. Haleluya. Amen. Because you have become a member of the promise. Nĩ tondũ nduĩte mũmemba wa kĩĩranĩro. You have become a heir for that promise of God. Nduĩte mũgai wa kĩĩranĩro kĩu kĩa Ngai. Hallelujah. Haleluya. Amen. I'm begging you, church. Nĩ ndamũthaitha kanitha. I'm pleading with you, please. Ndamũthaitha. Tokeni kwa kuzaliwa ya kwanza. Umai gũciara-inĩ kwa mbere. Na hapa ndipo unapata Na nĩ ũkoragĩrĩra Yesu alikuwa anasema nini? Jesũ augaga atĩa. Watu hawakuelewa. Andũ matiataũkirwo. Hata leo hii hawajaielewa. Ona ũmũthĩ matirĩ Yesu marataũkwo. anasemaga nini? Jesũ augaga atĩa. Anasema hivi, Augaga ũũ. mwenye hatachukia mzazi wake Ũrĩa ũtaũthũra mũciari wake. sababu yangu Nĩ tondũ wakwa. sio wako. Ũcio ti wakwa. Unauliza ati nichukie mama yangu? Ai ndũre mami. Mwenye hatachukia babake Ũrĩa ũtaũthũra ithe. sababu yangu Nĩ tondũ wakwa-rĩ. sio wa ufalme. Ũcio ti wa ũthamaki. Ni nini alikuwa anasema? Jesũ augaga atĩa hau. Sio ulaani wazazi, Atĩ atĩ nĩ ũthũre aciari. lakini alikuwa anasema No augaga ũũ. kama mzazi wako Kwa mũciari waku-rĩ. ni wa maroho, Nĩ wa maroho-rĩ. sio lazima uwe mtu wa maroho. To nginya ũkorwo nĩ mũndũ wa maroho. You can be disconnected, We no wamũranio. be separated Ũtuĩke wa kwamũranio. na hiyo maroho yake. Na maroho macio make. Kama alikuwa Angĩkorwo arĩ wa sanamu, wa mĩhianano. sio lazima uwe kama yeye. Nginya na ũmũtokie. Unakataa sanamu zake, Ũkaya mĩhianano yake. wewe unajitenga. Ũkayamũrania. Nimeokoka. Nĩonokete. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Mwathani agocwo. Hallelujah. Hallelujah.
na usiwahi kubali na ndukanetikire wainukie umungu ndani yako okerera Ngai thĩinĩ waku ati sababu ni wetu. tondu nĩ witũ. Usiwahi kubali Ndukanetikire wainukie mokĩrĩre umungu ndani yako Ngai thĩinĩ waku. Hallelujah. Hallelujah. Today the power of God is here. Ũmũthĩ hinya Ngai wĩ kũndũ gũkũ. Deliverance of God is here. Ũkũũri wa Ngai wĩ kũndũ gũkũ. Now Jesus spoke to the church in Philadelphia. Jesũ akĩrĩ kanitha wa Philadelphia. These people are suffering. Andũ aya nĩ maranyarirĩka. These people are poor. Andũ aya nĩ athĩni. Lakini No akasema, akiuga I'm carrying the keys. nĩ niĩ nguĩte hingũro. Mafunguo. Hingũro. Usicheze na funguo. Ndũgathake na hingũro. I'm carrying the keys Nĩ nguĩte hingũro of the house of David. cia nyũmba ya Daudi. Hallelujah. Hallelujah. I'm carrying Nĩ nguĩte the keys. hingũro. Na nikisema nimefungua mlango hapa, Wahingũra mũrango haha rĩ, hakuna mwenye anaweza kufuata nyuma au funge. gũtirĩ ũngiuma thutha ũhinge. Na nikiufunga, Na ingĩhinga rĩ, hakuna mtu anaweza ufungua. gũtirĩ ũngĩona kũũhingũra. Akaambia kanisa, Akĩĩra kanitha, the church in Philadelphia, kanitha wa Philadelphia, now church, rĩu kanitha rĩ, I have opened a door for you. nĩ ndĩmũhingũrĩire mũrango. The door is open. Mũrango nĩ mũhingũre. That is the message for the Lord Ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri ya Mwathani to his church. gwĩ kanitha wake. Kanisa, nimemfungulia milango. Nĩ ndĩmũhingũrĩire mũrango. People to be born again. Nĩgetha andũ maciarwo rĩngĩ. Watu wazaliwe tena. Andũ maciarwo rĩngĩ. Nimefungua mlango. Nĩhingũrĩte mũrango. Wamama waanze kufanya biashara. Tunyambĩre kũruta mabiacara, Waanze kufanya kazi. mambĩre kũruta mawĩra And they succeed. na magacĩre. Wazee, Athuri, nimefungua mlango. ahingũra mũrango. Mupate kazi. Muone mawĩra, Mufanye biashara. mũrute biacara. I have opened a door. Ndahingũra mũrango. But if you go to the word of God, No ngĩthiĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai rĩ, why did God open a door for them? Ngai amahingũrĩire mũrango nĩkĩ? Kwa nini wakakumbukwa? Nĩkĩ gĩatũmire maririkano? Kumbukweni. Mwana mũririkano, Muweze kukumbukwa. mũtuĩke kũririkanwo. Kanisa, Kanitha, pray to the Lord. hoya Ngai, Ombeni Mungu hoyai Ngai, aweze kufungulia mlango. amũhingũrĩre mũrango. Amen. Jesus name. Amen. Kanisa, ombeni Hoyai Ngai, Yesu afungue mlango Jesũ wa ahingũre wokovu mũrango wa ũhonokio. kwa familia zenu. Famĩlĩ-inĩ cianyu. Wewe ndio unahitajika. Wewe nĩ wonekana tu. Hata kama familia yenu, Weko famĩlĩ-inĩ yanyu. hata kama mko wangapi, Weko mũrĩ aigana. wewe ndio unahitajika. Wewe nĩ ũrabatarania. Mlango ufunguliwe Mũrango ũhingũrwo. wa wokovu kwa hiyo. Ũhonokanĩrĩrio wa nyũmba ĩyo. Yesu alipoingia nyumba ya Zakayo, Yesu aingĩrĩirwo Zakayo, he spoke a word of prophecy. akĩĩra kiugo kĩa ũrathi. Salvation has come now Ũhonokanio nĩ woka rĩu in this house thĩinĩ wa nyũmba ĩno. because he is one of the sons of the blessed. Nĩ tondũ nĩ ũmwe wa ciana cia kĩrathimo Na hawezi potea. na ndangĩũrĩra. Today I'm prophesying upon your life. Ũmwe nĩ arathĩra mũtũũrĩre waku. Wewe ni mmoja wao Wewe nĩ ũmwe wao wenye ni wa baraka. arĩa a kĩrathimo. Wewe ni mmoja wao No nĩ ũmwe wao because Zakayo tondũ Zakayo alikuwa mmoja wa baraka, arĩ ũmwe wa kĩrathimo, one of the seed ũmwe wa mbegũ of the blessings, ya kĩrathimo. but he was outside the house. No arĩ nja ya nyũmba, He was outside that house. arĩ nja wa nyũmba ĩyo. Yesu akasema, Jesu akiuga, nimekuja nĩnjũkĩte kuokoa, kũhonokia, kurudisha gũcokereria wenye wamepotea. arĩa morĩte. Heri uwe ni wewe mmoja wao Okorwo nĩ wa ũmwe wao rĩu, mwenye umepotea, ũrĩa ũrĩte, sababu utarudishwa ndani. tondũ gũcokereire, Turudishwe ndani, gũcokereire, muweze kurudishwa ndani. mũndũ ũcokereire,
Mzee, muthuri labda umekaa kwa muda mrefu. regeregere ndere ihumuno My brother, mureire witu ujui Mungu. nduwe Ngai But God has brought you here today no Ngai nakureta gukomuthi to save you, nĩgetha akuhonokie to rescue, nĩgetha agũkũũre because you are lost nĩ tondũ nĩ ũrĩte and you belong to the na house. wore wa nyũmba You belong to the seat of blessing. wore mbegũ ya kĩrathimo Amen. Mbegu ya baraka. mbegũ ya kĩrathimo Ninaombea ndiramũhoera mubadilishwe leo, mũgarũrania ũmũthĩ mupatiwe kipawa, muheo kĩheo Amen. nguvu, hinya mupatiwe nguvu, muheo hinya mwekwe mbegu ya Mungu, gwĩkĩrwo mbegũ ya Ngai watu waanze kusucceed. andũ mambĩre kũgacĩra In the name of Jesus, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mwekwe mbegu ya Yesu, gwĩkĩrwo mbegũ ya Jesũ mbegu ya promise, mbegũ ya kĩĩranĩro mbegu ya baraka, mbegũ ya kĩrathimo muanze kusucceed sasa. mwambĩre kũgacĩra rĩu Amen. Na kama uko long position, na ĩkorwo handũ hatarĩ hega-rĩ Bwana akuondoe sasa. Ngai agũthamie rĩu Amen. Kama uko long position, ĩkorwo handũ harĩa hatarĩ hega the possession will have developed, position ĩyo ũtangĩgacĩra possession will have grow, kanya-inĩ ũtangĩkũrĩra uondolewe. ũthamio Amen. Kuna haja gani? wĩkwĩra bata ũrĩkũ Kama niko long position, angĩkorwo ndĩ kanya-inĩ karĩa gatarĩ kega-rĩ si niondolewe, githĩ ndigĩrĩ ndikĩeherio nipatie the right position, heo kanya karĩa kega the position of the blessing. handũ harĩa hega ha kĩrathimo Hallelujah. haleluya I declare now in the name of Jesus, ũrĩa thĩinĩ tũrĩa Jesũ rĩu there is changing of position today. kuna gũcenjerio position ũmũthĩ From none to someone. kuma mũndũ hatarĩ kĩndũ tuge mũndũ kũrĩ Amen. There is changing of position kuna today. gũcenjio handũ haku ũmũthĩ Hallelujah. haleluya Amen. Ni kama hivi. nĩ ta ũũ Umesema mimi niko na kipawa ya kulima sana. niĩ ndĩ na kĩheo gĩa kũrĩma mũno Unashitaka kwa kulima. ũtindaga ũkĩrĩma Kwa kulima. ũtũraga ũrĩmaga Ukisema nitakuja kusucceed. ũkiuga no ũkagacĩra Lakini labda no rĩngĩ-rĩ to you that is a long position. harĩ we hau nĩ handũ harĩa horu haku Hallelujah. haleluya Yenye haifai. harĩa hatagĩrĩire Meaning ngakuga you never succeed. gũtirĩ gũkagacĩra Hautawahi inuka. ndũkatuĩka wa kũmbararĩka If kama Mungu anaona uko kwa long position, angĩkorwo Ngai nĩona handũ harĩa hatarĩ hega-rĩ